waria mboga itagwo pork choi nigukorwo ngikwira iyo ni mboga ya muthemba uriku no ninge njitikire nyambe ngunyitio geni mitambo-ini ya Inoro TV tafarira ne irio to githeri ritwa riakwa no Wangeshi wa Muriuki ni ndikite muno gukorwo nawe mitambo-ini umuthe chef Munyinyi aranjirire arenda turugue pork choi. Chef, karibu sana. Asante sana. Pork choi ni ki? Ni ndarora haha karibu ino ya haha na dania giki ni gitunguru. Pork choi ni ki? Pork choi ni family imwe na spinach iria turiaga guku na ni common muno bururi wa Asia kana kuria China. Mwiroreri ndakamake tondu ino mboga ngurite haria thoko. Thoko haha uguo nja? Haha nja. Thengi muno ni guka umuthi uratuhaririria ki na pork choi ino? Umuthi ndrenda tuthondeke kindu gitagwo fish cakes, Thai fish cakes tukurianiria na pork choi. Na oho no tugukorwo na thubu utekurugwo wa ku blend tuwitaga gas pako na no tugukorwo na ga sauce kangi hau getagwo aioli. Ngono ina indo nyingi muno haha turahuthira ki na ki urugi-ini witu? Ndina maguta, cumbi, white pepper, vinegar, garlic, mayonnaise, cucumber, chives, ndina thamaki, tilapia fillet, bok choy, cherry tomatoes, ndina hoho ya red, breadcrumbs, itube, gitunguru kia red, ndina mahuti metagwo dill, spring onions kana gitunguru kia mahuti na ndina waru. We tukwanjiriria ha ndithambe moko withambe moko hau ndina tumai tuhiu ndrenda tuigirire waru itherukage. Tukwamba gutherukia waru. Waru ici nicio turicoka tuthondeke nacio fish cakes. Cake iyo ya thamaki. Niguo. Ndaigirira mai kira gacumbi kanini. Uguo njikire gacumbi haha. Kira gacumbi. Kamuira ndikie haha ri mwena uria ungi no ugwatie uigirire pan nigetha twambe turuge thamaki. Rĩrĩa ndĩragũra thamaki thoko kana bucĩrĩ-inĩ niguo njagĩrĩirwo nĩ kũrora thamaki yakwa kana nĩ fresh na njĩra ĩrĩkũ? Kaingĩ ta rĩu ĩno ngĩrora rĩ thamaki fresh fillet ĩkoragwo ihana ta ĩna white na rĩmwe no wone ĩna thakame kidogo ĩyo nĩ thamaki njega. No ngĩona ĩracenjia rangi iratuĩka green kana kũirĩrĩra ti njega. Ndrenda unjikirire gacumbi tondu ndina na ihutĩtie. Aka nĩ gũteithania. Today we are teithania. Gũteithania. Hega vinegar wĩkire o kanini kau kangĩ nĩtũrĩhũthĩra handũ hangĩ. Ndekĩra cumbĩ njoke njĩkĩre vinegar. Njĩkĩra vinegar. Vinegar nĩ mũcamo tũrethera kana nĩ kũraga germs? Vinegar ĩrutaga mũnungo wa thamaki na wĩkĩre ka white pepper kanini. Njoke ngwĩkĩrĩre ka white pepper. Rĩrĩa ndekaga kothi ĩno ya ũrugi mwarimũ wakwa njĩraga white pepper ĩtwaranaga wega na mboga kana white meat. Na white meat nĩ mũthemba ta ũyũ mũthĩ twĩ nayo haha. Yes. Rĩu nĩ njega. Rĩu nĩ kũmarinate tũramarinate? Nĩ ketuge nĩ gũ season. Kũmarinate rĩ nĩ tũigaga kĩndũ gĩkanyita mũcamo. No rĩu haha nĩ seasoning. Tũgwĩkĩra tũmaguta tũnini. Umothe ndarehwo mwena ũyũ wa kitchen. Yes. Rĩu haha nĩ njũĩ ndenda kũhura hau kidogo nigetha maĩ macio megũtigĩtwo hau matigeke atĩrĩrĩ. Tũu nĩ tũiganu? Njĩra? Tũu nĩ tũigana ĩ? Yes. Pan ĩkorwo ĩ hiũ wega nigetha thamaki ndĩga-stick. Na ndirikanie mwiroreri thamaki rĩrĩa ũraruga thamaki nĩ kaingĩ no ĩnyite kũrĩa thĩ. Haha tũrahũthĩra pan tũmĩtaga non-stick. Non-stick. Koguo ndĩngĩcura. No harĩa mũciĩ ũtarĩ na pan ta ĩno non-stick ya chapu no ũhũthĩre? Hutithia kamũtu kanini ka ngano ũcoke wĩigĩrĩre. Kamũtu nĩ kagiragia ĩnyite. Tondu nĩ kĩndũ tugaga delicate nĩ kĩndũ kĩngiunĩka na ihenya. Yes. Tunyue maĩ?
no tũnyue maĩ nĩ kũhiũhire. We ndareho mwena ũyũ wa riko nĩgetha ngorwo ngĩmenya ũrĩa maũndũ mahana, na maũndũ nĩ mahana o wega ũrĩa gũkwagĩrĩire. Haha ndĩna waru, nĩ gũtherũkia tũratherũkia waru, kana tũrathondeka fish cake, na fish cake itũ kana keki ĩno itũ tũkũhũthĩra waru. Oho ndĩna thamaki nĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere kũhĩa haha gapani-inĩ, twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na ũrugi.